Kiuma gĩikaro kĩa mwanya mbunge-inĩ ya kaunti ya Nyandarua, Gavana Francis Kimemia agĩkinyia kũruta ndũmĩrĩri yake ya mbere kuma aiyũkia ũtongoria. Tũcokia ngatho thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nyandarua. Mamwe ma maũndũ marĩa ahotete gũkinyanĩria na ũrĩa arauga angĩtĩĩra rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩ kũrurumũra gĩthomo kĩa natharĩ. We are building at least 2 new ECD classrooms in every ward, translating to 50 classrooms in the entire county. Rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ, ũmwe wa maũndũ marĩa eranĩire kũgacĩria nĩ ũtungata thibitarĩ-inĩ, na mũno ĩrĩa nene ya JM Kariuki Memorial, ĩrĩa itanya rĩa thirikari yake nĩ kũmĩambatia nginya gĩkĩro kĩa level 6. To equip the emergency unit with twin maternity theatre, maternity, a newborn unit, a pediatrics, a modern laboratory system for both male and female wards. Kuona ũrĩmi nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa macangagĩra hanene harĩ ũtonga wa kaunti ya Nyandarua, hamwe na kũheo indo cia thogora wa thĩ ta mbegũ cia kũhanda na bataraitha, kũrĩ ona meciria ma gwĩkĩrĩra ũrĩa indo ta waru ingĩthondekwo nĩguo ciongerere thogora. We have engaged on the promotion of mechanized potato production, machinery and equipment such as planters, potato ridges, potato diggers are available at procuring tractors and implements for hire to our farmers in our agricultural mechanization station. Tabarĩra ĩrĩa ĩngĩ ĩrathiĩ na mbere nĩ waki wa barabara o hamwe na kwambatĩrio kwa ikĩro kwa mataũni, kwambĩrĩirio na taũni ya Olkarau, ĩrĩa nĩyo mũciĩ mũnene wa Nyandarua. Nĩ ndũmĩrĩri ĩratarĩria matacũkia marĩa Gavana Francis Kimemia ahotete gũkinyanĩria kuma rĩrĩa oire wabici, ona gũtuĩka arĩ na mĩtaratara mĩingĩ ya ũthii wa na mbere ĩrĩa kũringana nake angĩenda gũkinyanĩria nĩguo kaunti ya Nyandarua ĩkorwo harĩa angĩenda. Ngĩribotera Inooro TV kuma gĩikaro-inĩ kĩa mbunge gĩa kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.